Kuhitukira riboti ya thirikari ya kaunti ya Laikipia iria ihuthikaga gukinyaniria mubango wa NHIF Mjali, makiria ma micii 40,000 ni irabatara uteithio wa irio thutha wa miturire yao kuhaguranio ni murimu wa COVID-19. No gatagati-ini ka micii ino andu 10,000 ni matete mawira mao na riu mwihoko wao wa kuona gia kuria uhocetio hari thirikari. Tumeishi tu from hand to mouth, tunaenda vibarua. Sahi hakuna mahali unaweza enda kibarua, hata ukienda kwa wenyewe uruhusiwi kuingia. Kazi haziendelei kwa sababu ya movement. Tunatoa vitu kutoka Nairobi tukileta huku na nyuki, so hakuna kazi. Njaa inatuua, njaa inaua watoto wetu. Gukiri uguo, thirikari ya Laikipia nĩ igĩte keheri-inĩ kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 264.5 kĩrĩa gĩkũhũthĩka gũkinyĩria arĩa mekũgũmĩrwo makĩria ũteithio wa irio. Mbeca ici ikũheanwo na matĩna merĩ. Itĩna-inĩ rĩa mbere mĩciĩ 17,000 igĩtanywo kũgunĩka, na itĩna-inĩ rĩa kerĩ ũteithio ũyũ wĩrĩgĩrĩirwo gũkinyĩrio mĩciĩ 15,000 kũrĩa o mũciĩ ũkwamũkĩra ciringi 6,000. Aikari itura ria Thingithu riu marenda mubango uyu utamburukirio mundu o wothe urabatara uteithio. Watoto ndio hao tuko nao, ni kazi ya mkono, hata hatupati. Mali tulikuwa tunategemea kwa mtumba, tumeambiwa tufunge vibanda vidogo ndio kama hizi tumefunga. Sasa ni shinda tupu. Sasa hii mimi naishi kwa plot ya Marite. Sasa hii wanatembea wakifungia watu manyumba. Sina pesa ya kulipa juu nimekaa kwa nyumba. Niliambiwa nikae kwa nyumba, nifunge pua, ninawe nikae kwa meza na hakuna chakula. Nitafanya namna gani? Maafitha thirikari ya kaunti ya Laikipia ni mambĩrĩirie gũthiũrũrũka o mũciĩ ũrĩa riboti ya NHIF Mjali ironania waya gũkorwo ũgũmĩirwo nĩ mahinda maritũ na itanya rĩa gũthũrima gĩkĩro gĩa ũteithio ũrĩa mĩciĩ ĩtiganĩte ĩngĩbatara, na thutha ũcio mũbango ũyũ wambĩrĩrio. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ arĩa mathondekete ithabu rĩa arĩa marabatara ũteithio kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ aruti a wĩra mĩgũnda-inĩ ya mahũa, nyanjara-inĩ na hoteri-inĩ arĩa mamũkĩrĩte igũtha kumana na kũrũgamio gwa thabarĩ ciothe cia athia kuma mabũrũri-inĩ mangĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.